Mweri ũmwe tu kuma thabarĩ cia reri ya kĩrĩu ya SGR kwambĩkwo na Kenya magĩkorwo makĩhũthĩrwo nĩ ũgendi. Rĩu thirikari kwanjia mweri tũrorete wa gatano nĩ ĩkarugũria mĩgithi ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩrũgamaga thĩinĩ wa icukĩro ngũrani. Mĩgithi ĩno ĩrĩkoragwo ĩkĩrũgama nĩguo kũigana gũkuua athii taũni-inĩ cia Mariakani, Miasenyi, Voi, Mtito wa Ndei, Kibwezi, Emali o ũndũ ũmwe na Athi River. The demand is so high, and one of the things that we are doing to address that challenge is to, one, from the 1st of July, we will start running more trains. So we will introduce what we call the county trains. Harĩ thabarĩ-inĩ ici, Mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ arĩbataranagia gũkorwo akĩrĩha mũigana wa ciringi 50 kuma Mombasa nginya Mariakani, ciringi 230 kuma Voi nginya Kibwezi, ciringi 160 kuma Athi River nginya Emali, 500 kuma Nairobi nginya Voi, na ningĩ kuma Emali nginya Miasenyi ũkarĩhio ciringi 400. No ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, Akenya ica ikuhĩ matirĩbataranagia gũkorwo makĩgatĩra tigiti icukĩro-inĩ, kuona rĩu nĩ marihotaga gwĩka guo kũgerera thimũ cia moko. Mũbango ũyũ ũgĩteithĩrĩria mũno harĩ kũhukia tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩongerera thogora ũyũ kuma ciringi 700 nginya ciringi 1000. And the system is also able to tell when you don't need when the train is full, and therefore people will no longer require to come to the station to buy the ticket. That has been a major issue. Kuma thabarĩ cia mũgithi ũyũ irugũrio, Akenya makĩria ma 34,000 nĩ makoretwo makenereire motungata macio. Ica ikuhĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrecũrania kũgucia waki wa reri ĩyo kuma gĩcukĩro-inĩ gĩa Syokimau nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nginya City Center gũkũ mũciĩ wa Nairobi, tabarĩra ĩrĩa ĩratarĩrwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 447.5.